Mwihoko wa mutumia oro wothe riria ohanda ukoragwo ati thutha wa mieri 9 ni akaheo mwana uri na ugima wa mwiri na wa kimeciria, undu uria wari mwihoko kuri Naomi wa ngui kuma itura ria Kiamunyeki Bahati kaunti ya Nakuru. Na thutha wa kuheo mwana wa ngui agicoka na muciari mundu mukenu, moko-ini ekuire mwana wake wa muiritu no atari na umenyo wa thiina wa mwiri uria uricoka kuma mwari thutha. Akianjia kuremwo ni kuhihia na kungorota githuri na ngimutwara thibitari tugithondekwo kwa ihinda riria na mieri 10 no ni akomete maita 5 thibitari. Safari ya ithimi kihiri itemi-ini ria guthara muoyo wa mwari wao ikianjiriria na kwa ihinda magikora mategutaukwo niki kiragia mwana wao. Matuko maria maingi maria turite thibitari na thina wake munene muno ukoragwo ni kuremwo ni kuhihia. Na thutha wa icera thibitari ni citiganite na gitangiko kwa ihinda, ndeto ya gutua ndekimagumira o ringi thutha wa mwari wao kwirikana ari na irima ngoro na riria no nginyagia athinjwo niguo rithingwo. Ni anyuaga dawa ya kuruta maai mwiri na ni anyuaga dawa ya guteithiriria ngoro kuruta wira wayo, na ni anyuaga dawa ya urugari na akanyua dawa ya infection ya githuri ni tondu uria araremwo ni kuhihia ni undu wa kuhihagia thamitie kanua, githuri ni kigiaga na infection maita maingi. Thengia ya mweneni wa kumenya kiria kiragia mwana wao makoretwo rito-ini wa kumurigita riera riria rirerikana riri ngoro-ini o undu umwe na maai mari thiini. Riboti ya ndagitari ikiuga ndangithinjwo maya matambite kurigitwo ni tondu wa pressure ironeka i ngoro, gituika ndangihota gwikwo surgery tondu ndangihota kuma thieta. Matuko maria maingi njikarite kuma ria ndagire mwana uyu ni maria njikarite thibitari tondu rathi ukanina mieri 2 thibitari, ukanina wiki 3 mucii, ukanina wiki 3 thibitari, ukanina wiki mucii. Iguru ria thogora wa dawa cia kurigita mathina maya meri, family ino irauga mwari wao akoretwo akigumirwo ni uritu wa kuhuhia, undu uria rimwe ucungagiriria aguthukio thibitari-ini na kuigwo macini-ini ya kumuheriera. Maisha yake mingi ni ya oxygen. Kwihindi guikaro na tariu kwihindi araikarire mieri 2 na nuthu atari ahota kuma oxygen-ini. Mihango ya kurigita mwari wao ikirutuhio ni wagi wa wira kuri muthuri wa Wangui niwe Philip Chege, undu umwe na ukunderu wa mithire kuri Wangui amu ndangithie haraya atige mwari wake. Na kuria no thina kajuga no thina tondu tarutari wira mariri hwaini marara mugwanja hwaini matikuria. Undu ucio ni ukoretwo wi muritu muno hari ni uria utumite ona ni tha ici develop pressure, koretwo ngithinika ni pressure ni gwiciria horo wa mwana uyu. Kuringana na eri aya matanyite gucokia mwari wao thibitari mweri wa 10 mwaka-ini uyu, undu uria marauga matiui kuria makarutia kumana na wagi wa mbeca. Ni turabatara kuriha nyumba, ni turabatara kuria, ni turabatara kurora mwana uyu na njira iri irabatara. Kuma guthi Kenyatta na gucoka thabari icio igiri guthi andia guthi naki tondu ndiri wira. Kuri mundu ungienda guteithiriria family ino no aranirie na nyina wa mwana uyu niwe Naomi wa ngui Muigai kuhitukira namba ya thimu ario 0716 241 886. Handu-ini Hakameme TV kuma kaunti ya Nakuru, ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa maina.